Na ni undu thirikari irakorirwo ikiambiriria mundu gwitwa Igonga akiuga ati matikoretwo makihuthira watho uyu kwa ihinda, koguo uhoro uyu ugakorwo ugituma andu mecirie kana makorwo na mwiciririe ati ti watho ubatie gukorwo kihuthika kana ni thitango maraigirira andu. Mau nimo maria tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi, na twina mawakiri atuteithiririe gutaukwo makiria uria watho uyu urauga niguo Prevention of Terrorism Act. Twina mundu gwitwo Patrick Kungo oro hamwe na Kiroko Ndegwa. Patrick Kungo, good morning wakili. Good morning to you. Uhoro waku? Ni kwega muno. Na thengio muno ni gutwita rucini ruru. Nigetha tukiariririe maundu maya marahanika bururi. Yes. Na gwiciria tuguteretanga na tukirikia ri. Gwiciria andu ni magukorwo mamenyete kaundu. Mataukirwo wega. Wega. Asante sana. And of course twina wakili Kiroko Ndegwa. Good morning. Good morning. Udete uguo niki? No mihango. No mihango. Ni agwetha. No agwetha. No miethere-ini. Ni wira gutire ngware ni mauri-ini. Asante sana. Thank you. Yes. Ni matanya makwa muthi tuko tukinorana na tukiuhigania uhoro wigie maundu ma wiki nai ni ngatho. Asante sana. Reke twambiririe na wakili Kungo tondu niwe mugeni haha. Yes. Twire atiriri watho urauga atia uhoro wigie terrorism kana utoi watho wa Kenya ri urataura terrorism kana utoi na njira iriku ni mahitia mariku marakuruhania terrorism? Wa mbere nyajie na kuga watho uria twina guo tha ici nduri define terrorism ni ki no ni uthiete ukadefine kindu gitagwo a terrorist act. So giko kia utoi. Giko kia utoi. No define what terrorism is. Na actually warora nginya mawatho maingi thi ngima ni makoragwo mashaite from ku define terrorism no magathie makauga giko kiu kia utoi ingikorwo kihuana atia. Na watho uyu twina guo tuwitaga POTA, Prevention of Terrorism Act 2012 ni uthiete na mbere ukaheana ciiko ciganona iria riu cingikioneka kari ciiko cia utoi. Na iki explain baadhi ya ciiko ta icio ni ugite handu ungikora hena utumiri wa hinya, hena utumiri wa matharaita ta micinga na bomu, handu hena ginya ucini wa indo na especially government installations. So igathi eka list several acts iria cingirorwo tari acts of terror. No igathi haria thi igekira kaundu twitaga proviso kana a limitation. Ikauga maundu maya mangithie na mbere moneke kana mekwo riria andu mararurungana. Undu ucio ndwagirire kurorwo kari giko kia utoi. Na hau niho bara itu iraingirira. Yes. Na ofisi ya ODPP. Tondu warora andu aitu aria marathitangwo na mathitangwo macio ma utoire ni andu aria maraumirite kururungana. Tugakira ODPP ni turamakio muno ni decisions yao cia guthie na mbere na gucharge anake na airitu aria maraumirite kururungana tondu watho ni uratwira. Yes, no kumire ciiko ta icio ukorehe na uthukangia wa indo, ukorehe na utumiri wa hinya, no watho o ucio ni urathie ugatwira maundu macio mangiumira riria andu mararurungana ndwagiriire ku interpret undu ucio uwoe kari giko kia utoi. So hau niho thina witu wiho na ofisi ya ODPP. Wakiri Kiroko ri tatutaririe atiriri angikorwo maundu maya me watho-ini hena provision iyo ya in case of protest irathie na mbere kana maundu maya mahanika hindi ya mirurungano ndubatie gukorwo gitaurwo take terrorism ta wikina ta utoi. Gitumi kia Igonga gukorwo akihinyiriria ati ciiko ici angikorwo ni turamenya kwina andu maiganona
including mundu gwitwo MP wa Manyata Mukunji ona Kenya kuruhanitio Boniface Mwangi, andu ateti aiganona mwena wa Kiambu nginya anake maiganona na airitu aria mathe thiini wa mirurungano ino. Gitumi giake gukuruhania maundu maya na utoi akimenyaga hena provision iyo ri ni kiriko kuringana nawe? Kiu ni kiuria kiritu tondu ndeciria ona konde igongo umuthi no ngona ni ndina uritu ucio urahetukira kweria kumenya niki kingituma atu itua riu no ririkane itua ria kuhingurira mundu thitango na itua ria kumenya thi thitango eriku agirwo kuigirira mundu muikuwirwo rikoragwo riri ona watho waguo rikiuthingata. Na mwaka-ini wa kindu 2019 mundu gwitwo Director of Public Prosecution mutongoria wa thitango cia muingi uria wari kuo hindi etagwo Nurdin Haji ni uracokire guthii kurugamirira ruhonge ruru rwa guthuthuria uhoro wigie national intelligence. Ni maheanire kindu gitagwo the policy guidelines cia prosecution, the prosecution policy guidelines. Uguo gutiri handu hena gap, hatiri handu hena mwanya wa mundu ku abuse power yo, and especially mundu uretwo mutongoria wa thitango cia muingi ari ona guidelines ciake. Na hari guidelines icio he maundu matatu agirwo kwa kirora. Undu wa mbere guo kwa kirora the evidence test. Ni ngoretwo na ni girugamirira andu amwe aria makoretwo magithitangwo na thitango ici cia utoi terrorism. Na ungirora evidence iria nginya irarehwo ri uira uria wiho na ti uira wina uigiririki. Tariu ira turari igoti ria Kahawa na turoranagia na andu a thitango cia muingi, turakiragia andu aria maragitongoria thitango cia muingi kuu. Mundu kairitu ga kindu miaka 19 ka 20 kena mwana wina utakinyitie mieri 10 uguo ni kairitu kanini na muiritu ungi na mwanake ati nio manyitanire magicina CDF offices cia Girigiri. Na maundu maria tureranagia ni ati muiritu uyu athire akihuthira mwana uyu ta armed with a baby. Nu athire na mwana kuringana na wira ucio. Riu ugakora thitango iria iramikwo ri iratwarwo igoti-ini ri itirafuata watho. Haha ni urora hena kindu kiretwo abuse of power. Mutongoria wa thitango cia muingi Nelson Igonga na ndiramu point directly tondu watho ucio wa prosecution guidelines hindi iria mundu athitangwo na some capital offenses indo ta terrorism, indo ta treason, no nginya we mwenyewe aheane consent agikahitukia charge teo ri ya terrorism against kairitu kanini. Riu turoragia kamwana akiri dragon iria tuonaga movie-ini ciuhagia mwaki. It doesn't even make sense. Undu ucio ngene so he undu horo igie evidential test. He kindu gitagwo the public interest test. Ugithita kairo twarite mundu igoti-ini muhingure thitango cio toire. Na ura muthitanga na go take part ya thiini wa demonstration. Does it mean to go charge a whole generation? Ona twina facility cio cienyewe cia go support go charge go prosecute na kuoha andu aya. Then andu aya nginya bail terms iria maraheo ciguru muno. Remember andu aya mara protest matire wira no woka wera mundu ucio rehe milioni 1 ikurugamirire niguo ucirage wija. Mundu ucio ni ekuhota literally uria tureka tura criminalize a whole generation ya andu amaretwo Gen Z. So on the public interest test itua riu ria kuhingurira andu thitango cio toi rigako ni rigwite. Undu ucio ungi itagwo the proportionality test which ungirora mutongoria wa thitango ndarafuata maundu maya matatu.
maundu mothe matatu horo wigi evidential test gutire uira to taru thitango teo ya kairitu kau na anake na mwanake na muiritu ucio ngire ungimirora mundu uria uheanite uira ni muborithi waugaga ni kwerirwo ati aya nio mathire magicina yes. but gutire mundu eye witness na ndeto ici aratuhe ndeto cia nginyanirio iria itakoragwo cie admissible riu hindi urari horo igi nginya horo igi proportionality test ni ukoragwo ukirora maundu ma ni tukuhota kuheana uira u sustain kindu gitagwo conviction twaguthi tuguthitanga mundu for the fun of it ririkana magoti maitu makoragwo me strained of time to marasavu andu milioni 50 na taru ungirora magistrates othe ungimataraniria ri ndigwiciria ni makinyite 1,000. Okay. Yeah. Thank muno wakiri tugukorwo tugiuka hari we wakiri Kung'u tondu ni tugukorwo tukirora uhoro wigie ni wira tori kucio urabatarania nigetha maundu maya makorwo meet threshold tondu angigirikana case ya Boniface ni kuonekanire ukirikana ni kuonekanire matharaita tear gas indo ta tear gas canisters na KKK ni wira toriku mwena wa thitango ugufatara niguo ukinyanirie threshold kugatiriri ona kwina provision ino ri ni wale na intention ya commit crime iyo haya mau ni moto gukorwo tukimurika wona twacokereria mbere ya twikiritie ri no wega ngorwo ngiririkania mwirori wa Kameme TV niguo kwiritie uhoro wigie sawa milking jelly na maguta ma sawa milking jelly ni magikiro kia iguru ni mega magukama ni mega na moko na ni 100% natural sawa milking jelly makoragwa mari soft na magatigirira na ngombe yaku nira kamika na njira njega muno magikiria maguta ma sawa milking jelly monekaga na ithimi cia 200 ml 90 ml kana 50 ml na uhoro mwega kuri we muikari wa Githunguri wiki no sawa milking jelly maranyitanira na arimi aria maigaga ngombe cia iria mwena wa Githunguri na muthenya wa umuthi kambuni ya Pwani Oil ni rashera miena iyo ya Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ngombe cia iria ni meguka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma sawa milking jelly niguo gutigirira we murimi mwena ucio ni wakorwo ugiteithika na njira njega muno makiria. Asanteni sana, thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kugerera ndumiriri mwena wa Facebook Kameme TV, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na mbere urona igicera hau ri no ukorwo ukindumira ndumiriri unjire wi mwena uriku na maundu matarie atia hihi woni waku wigie discussion ino turariririe horo wigie watho wa kuhurana na itoi kurumirira mwena wa thitango cia muigi kana wabici ya thitango cia muigi gukorwo igikinyiriria ati ikuhingurira aria marakuruhanirio na mirurungano iria ikoretwo ho na thitango cia utoi na turarora watho wa kuhurana na itoi. Watho urauga ati atwina muwakiri Kiroko Ndegwa oro hamwe na Patrick Kung'u. No kwa ihinda riri reke tuhumuke oro hanini. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 25 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku.
nĩ Friday tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ harahuka rĩkĩratha. Nĩ wega mũno makĩria na ĩtigarĩte ndagĩka ĩmwe cihande thaa 3, no tũthiĩte wega mũno makĩria. O toguo ngũkwĩrĩte twĩna wakiri Patrick Kung'u na Kĩroko Ndegwa, nĩo maratũteithĩrĩria gũtaũkwo watho ũyũ wa terrorism kana ũrauga atĩa, na kũringana na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mwena wa thitango cia mũingĩ, gũkorwo ũgĩkuruhania na arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ amwe ao na mahĩtia ma ũtoi kana terrorism. Watho ũyũ wa Prevention Terrorism Act Porter ũrauga atĩa, na nĩ ngũkoretwo ndatarĩria hau gabere tũkĩharĩ we wakiri Kung'u, nĩ mwena wa thitango ũgũbatara wĩira wa mũthemba ũrĩkũ, wĩira wĩigana atĩa, nĩ gũkoretwo watarĩria ũhoro wĩgiĩ provision ĩno, mũndũ ndangĩthitangwo na terrorism angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana nĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere. Koguo ĩgũbatara wĩira wĩigana atĩa tondũ mwena wa ODPP no ũrathiĩ na mbere gũkinyĩrĩria ũguo? Thengiũ mũno Mũmbi. No before na tũingĩre hau nĩ wega twĩre mwĩroreri witũ tũgerie kũmũhe context na kũmũhe ka history kidogo nĩgetha amenye watho ũyũ wokire atĩa, nĩgetha ũkorwo rĩu nĩ ũratũmĩrwo ũrĩa ũratũmĩrwo rĩ, na nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tuge ODPP kana mũtongoria wa thitango ndaratũmĩra watho ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega kwĩra eroreri aitũ atĩ no ririkane, no arĩa mangĩririkana arĩa marĩ kuo nĩ maririkanaga 1998 nĩtwakorirwo nĩ itoi cia Al-Qaeda cigĩthiĩ cikĩbomba embassy ya USA. Na shortly after that USA nayo nĩ yakorirwo nĩ itoi 2001 ĩrĩa ĩtagwo 9/11 makĩgũtha nyũmba ciĩtagwo Twin Towers. Rĩu after that rĩu USA nĩyo kire na hinya mũingĩ mũno ikiuga rĩu ũhoro ũyũ wa itoi nĩ watuĩka rĩu too much and they need to do something. Rĩu kwanjia hau nĩ manjĩrire gũkorwo rĩu na mĩtaratara ya kũ make sure thĩ ng'ima nĩ gwakorwo na mawatho na nĩ gwakorwo na njĩra cia kũrũa na itoi through jeshi na through gũthondeka gũthondeka mawatho. Rĩu nĩ mekire ũguo na mabũrũri maingĩ nginya mabũrũri ma Africa nĩ metĩkĩrire na magĩthondeka mawatho mao ma kũhũrana na itoi. Tondũ rĩu ũngĩrora kũndũ ta Tanzania, Uganda, kũndũ ta Mauritius, mabũrũri marĩa matũkuhĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2002 nĩ mahotire gũthondeka mawatho mao ma kũhũrana na itoi. No Kenya warora history ya Kenya yaikarire nginya 2012 nĩguo cira ũyũ wa Porter watwarirwo mbunge no kĩhĩtũkio. 2012 no menye twanjirie gũcemwo nĩ itoi back in 1998. Rĩu nĩ ũkwenda wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire tuikare for that long tũtarĩ tũrahĩtũkia tũrahĩtũkia watho ũyũ. Na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Kenya
ona kuma hindi ya muthungu Akenya ni makoretwo manyitiriire uhoro wa human rights na liberties hakuhi muno na ngoro ciao na kiu nikio giatumire nginya mau maithe na maguka maitu maumire mituti-ini mathie makarwe na muthungu mamuingate so between 2000s nginya 2012 ni kwarehetwo mawatho ati gutiari ni kwari na bills ciarehagwo bunge no cikaregwo ni kwari na imwe yarehirwo I think in 2003 na ingi in 2006 no ciothe ciokaga cikagwa citiakinyaga gwe president gwikirwo gwikirwo sign nigetha cituike watho na the reason ni ati maroraga mawatho maya magacoka makarora gatiba karia kari kuo marora makona asa mawatho maya mahituka ni undu wa gatiba uria kahuana uria wikarire gite gia president nyagutumira watho uyu uru uranyita kiu nikio kiari gitumi no 2012 riu watho uyu wacokire kurehwo bunge ringi marorire makirora gatiba karia twinako makiuga although hari ona possibility ya watho uyu gutumirwo uru no marora gatiba makona riu gatiba gaka ni kahete institutions itu hinya gakehe igoti hinya gakahe office ya ODPP independence such that they gitumirwo ni mundu ta president kana executive gwekatia kuhinyiriria andu how kiu nikio kiahire andu na bunge aitu security makiuga riu ri gwiciria kahinda ni gakinyu ni undu wa gatiba gaka gaitu twahitukire 2010 riu no tuhitukie mawatho maya tondu institutions itu ciena hinya na citigwetikira watho uyu utumirwo uru ni thirikari iria igukorwo ku no riu twarora haria turi tha ici ni turona even though office ya ODPP kana muthitangani munene ina independence no maretikira gutumirwo ni executive tondu ucio niguo uma uria wiho matikuga no ithwe tukirora ni turona niguo kurathie na ni marahuthika uru riu tugakiuga our refuge kana saving grace itu tha ici ni magoti tondu ri ODPP ni agetekera gutumirwo uru ri magoti namo matigetekere gwikatia gutumirwo uru no na ni tuonete so far kuma ri twanjie last month June 25th 26th ni majetie kuheana very harsh bail and bond terms no arora uria maroka mathiete ri onao ni marajia kuona eterera makeyuria makauga haha ri eka undu gatarathie wega na magathie malegezete bail terms tondu ri warora mwanake na mwiritu uria twa ciragira kuria Kiambu na Ruiru area DCP maambire makirekio ni magoti macio makinyitwo ringi magitwarwo kahua magithitangwo na mathitango ma terrorism no ni macokire kurekio na bail ya 50,000 which is a little bit reasonable warora bail ya ciakiheanagwo na hau mbere na mathitango maya ma terrorism most of the time duonaga terms cia bail cikiheanwo ci lenient cikoragwo ci iguru muno tondu ri itoiti andu kwenda mume hau macoke kwi society mathie maka interact na andu macira mao magithiaga na mbere koguo ngwiciria magoti maitu ni monete makona haha hena kaundu gatareka atia gatarathie wega na ni ukuona Chief Justice ni aracokire kuruta statement the other day arauga uria nie ndaugire ndigikuyu ndegekuyo local riria athiete kuona uria gwacinirwo water view akiuga uria ndaugire uhoro ucio ndwagirire kuoywo na utumirwo riu kunyamaria protesters othe augire we arifaga tu andu aria macinire igoti riu ria gikuyu na uhoro ucio ndwagirire kuoywo nigetha unyamarie protesters othe so ni kaundu andu itu magirire riu ma understand ka history kau karia tumite na marore bururi ugikinya handu nigetha ukinye handu ha kuhitukia watho uyu wa anti terrorism ri tumite ha na what was the purpose ya act yo tumite handu twanyamaritio muno ni itoi tugikinya handu tukiuga riu ni tukwenda sheria na tondu gatiba gaitu ni strong enough ni tuhitukie watho so the purpose ni ku deal na itoi Al-Shabaab Al-Qaeda ISIS itoi not demonstrators aitwa agency ha reke tukihare wakiri kiroko tondu tirita ria mbere gukorwo na mirurungano tweno ona tuona na mirurungano miritu nigu
hau gabere ona wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta nĩ tũrakorirwo tũkĩona mĩrũrũngano ũrarikana hĩndĩ ĩrĩa Azimio makorirwo magĩtetia ngarama ya mũtũrĩre thutha wa Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ no kwarĩ na ũthũkangia wa indo no kwarĩ na maũndũ mau mathiaga na mbere okay hena ũhoro wĩgiĩ destruction ya angĩkorwo nĩ installations cia thirikari parliament angĩkorwo nĩ magoti na maũndũ mau mothe matiganĩte ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo mahĩtia mau matiakinyĩtie threshold why now the threshold test why now ndĩreciria why now kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno tondũ tukinyĩte handũ tukagĩa na thirikari ya Koigi Ũterwo twĩna mũtongoria wa bũrũri ũreka kĩndũ gĩtagwo gaslighting aroka agatwĩra mũrona tani ndĩ na mahĩtia no aikoti niĩ ndĩ na mahĩtia ũngĩrora maũndũ marĩa mũingĩ ũratetia mũtongoria wa bũrũri na andũ mamũrigicĩirie nĩ maũndũ legitimate ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ basic public services indo ta gĩthomo thaa ici tũrerwo ĩhĩo na maũndũ marĩa mũndũ ũgĩtwo President Mwai Kibaki as he then was arorire akiuga nĩ tũgũthingatia gĩthomo gĩa burĩ thirikari nĩ ĩrutaga kĩgĩna ĩkarĩhĩra arutwo gĩthomo nĩguo mahote gũthoma na nginya tũgĩthondeka watho wĩtagwo the Basic Education Act ĩrĩa yuga ona nginya tũgĩkĩra gatiba-inĩ itũ tũkiuga o mũndũ mwana wothe arĩ na gĩthomo gĩa gũthoma gĩthomo gĩkĩ basic thaa ici gĩthomo kĩu kĩ under threat to kũrĩ andũ matangĩhota gũthoma ririkana hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi witũ rĩ arĩa ambĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ mahotire ku isolate maũndũ matatũ kĩndũ gĩtagwo ignorance kana kwaga ũmenyo kwaga gĩthomo ũhoro wĩgiĩ disease tũrore ũhoro wĩgiĩ disease ũrĩa thirikari ĩno ĩreka ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ mandagĩtarĩ matũrĩte magomete thibitarĩ citũ and I know this also has an issue na devolved government no ũngĩrora maratũra magucanĩtie ũratũ transfer aruti a wĩra na ndũratũhe mbeca ũguo nĩguo maratetagia so disease ĩrĩa yarĩ one of the major issues cia bũrũri ũyũ thirikari ĩyo nĩ ĩremetwo nĩ kũmĩhandle ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ poverty ririkana thirikari ĩno yokire gĩtwĩrĩra irĩko nyingĩ mũno ikiuga bottom up pesa mfukoni kazi ni kazi wĩra ũcio gũtirĩ and the truth of the matter is ona kambuni nyingĩ thaa ici nĩ kũra irora investors nĩ kũra marora bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩ arĩa me ũtongoria-inĩ ambunge ministers no arikahe minister ũkaga gũtwĩra niĩ ndĩna theno yakwa nĩ ya mirioni 50 mũcibi wake nĩ wa mirioni ciganona maronania opulence kana ũtonga mũingĩ mũno ũrĩa ũtangĩhota kũ-justify ona income ĩrĩa makoragwo nayo against a population andũ disoriented andũ nĩ athomu matirĩ na mawĩra so in essence ũrĩa maũndũ marĩa thirikari ĩratetia ũhoro wĩgiĩ ungumania those are legitimate issues no mũtongoria wa bũrũri agatwĩra niĩ ona ndĩna PhD mũtigũtirĩ ũndũ mũngĩnjĩra in essence he kaũndũ na nĩ ngwenda mwĩrori amenye gatiba itũ ndĩthondeketwo ũguo atĩ from nothingness ĩthondeketwo na philosophy ya mũthuri wetagwo John Locke John Locke augaga atĩrĩrĩ na actually before John Locke harĩ na mũthuri wetagwo Thomas Hobbes arĩ mũ philosopher augĩte atĩrĩrĩ nĩguo kũgĩe na human beings mako na kĩndũ gĩtagwo security no nginya surrender some of their rights kũrĩ mũndũ wĩtagwo sovereign nĩ thirikari nĩguo magitĩre nĩ mahe basic services nake mũndũ ũgwĩtwo no Thomas Hobbes agĩthondeka philosophy ĩyo arĩ na uge atĩ no mũndũ ũcio the sovereign ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩũrio kĩũria nake Thomas Hobbes nĩ ũndũ wa maũndũ nake mũndũ ũgwĩtwo John Locke agĩũka akĩ-enhance
philosophy akiuga atiriri sovereign ni agirwo gukorwo no angiaga kuhingia kindu gitagwo the social contract. Social contract ni kuga ithui turathwo na aria maratwatha ni kwina uigiririki hena maundu maria magiko o mundu agakorwo akihingia hindi ria aya maratwatha maga kuhingia ri andu aya marathwo no mathie matunye mundu ucio the sovereign hinya ucio through kindu gitagwo revolution. Uguo niguo watho witu wa gatiba obesitwo na that philosophy. Nikio urona kwina kindu kiretwo article 37 irauga no mururungane mutetie thirikari na nginya ngirora gicunje kia mbere kia gatiba itugaga the people shall the sovereign belongs to the people na no mahote they shall exercise their power directly and they may no nyita hena imwe rauga shall ni kuga ni mandatory may ni hindi iria mwina andu maramurugamirira so ni decision yanyu kuga ni tukwenda gwathwo u hindi ya taru hindi ya finance bill kwari na finance bill ni kwari na kindu so public participation na andu unanimously bururi wothe ukinyitana kiuga magoti ma muratuigirira ti mega no abunge ri magithi makimihetukia nikio andu mathire bunge ku claim back their sovereignty under the John Locke's philosophy. Riu hindi ria wagia na thirikari mutongoria wa bururi urenda gutu gaslight atuonie wina PhD tariwe he's the best thing that has happened to humanity after sliced bread. That revolution must happen. Na riu kiria reka ri kiuria back to your question niguo ya menaguo magakorwo riu marahuthira tundu marahuthira power no mahetwo kunyarira andu aria maramatetia. In essence thirikari ino kiria reka ni go silence dissent na dissent is your human right. Utire mundu ukoragwo hetwo watho kana hinya wa gugwiciriria o mundu akorwo na hakiri ciake nginya na mwana waku akorwo na hakiri ciake no mugako mwina a form of structure iria kurehe kindu gitagwo order. No riu thirikari igakorwo ni irakararia aria mamuhete that order mako ni maranyararia nyamu ino ni marahuthiriria nyamu ino itagwo the social contract. Na my point is ultimately DPP gitikiu tigi yake tenya yake koragwo limited kuri miaka 8 president miaka iri guku akiinuka ko sugoi mubunge ucio wanyu athire kumukararia giti akihetukia finance bill egukona akiagiuka kumwira jigwira itha munjokie bunge. So that's where the problem is. Yes. Aya thegio muno ni wakorwo gitariria mundu maingi muno makiria wakiri kiroko wakiri kungure angikorwo ni turona thirikari nita irageria uria wothe egwika ta kuguoyohia and for the longest time by the way angikorwo hena undu Kenya makoretwo makirahirari ni gatiba ya 2010 actually in most cases ona angikorwo mundu ni atwarwo igoti-ini mundu ni ageria kuingiria gacunje you know kana thini wa policies cito aririkanagio atiriri gatiba ya 2010 ndetekiritio no riu haria turi turona atiriri thirikari ino ri nita iharirie gwika wothe uria wothe kwahotekeka ku implement na kwagarara because we've seen it in a number of cases wagarari wa gatiba twerekeire hata bururi hakinya ati regime ino ni iragarara ke gatiba na gikiro kinene uguo uria nguga tutirorete handu hega na andu ni meyuragia kenjuge dige kuga andu kenjuge thirikari ya William Ruto ni yuragia niki giki kiratuma andu maumire bara marurungane na the answer to that is in the answer to the question that you have asked. Tondu ni maragarara gatiba uria gatiba karauga noria my colleague wakiri ndegwa niki giki kiratuma watho uyu na wahitukirio 2012 utumirwo thaici 2025 13 years later twari na election 2013 andu ababa ni maruganire twari na election 2017 andu ake bado no maumire bara twari na election 2022 no maumire bara makirurungana how comes acio
matiatwaragwo igoti-inĩ magathitangwo na mathitango ma Potter na Potter 2012 already yarĩ in place nĩ ahĩtũkĩtio watho ũcio warĩ ho no ndwatũmĩragwo nĩkĩ nĩ ndarora ngona atĩrĩrĩ at that particular time rĩrĩa andiraga na Raila Amolo Odinga rĩ na nĩarĩ na mũndũ angiuga ũyũ nĩwe mũtongoria koguo no amũnyite amwĩre ũka ikara haha reke twĩke atĩa reke twarie no thaa ici aradeal na situation harĩa ataramenya agwĩtaũ tondũ andũ aya maumĩrĩte makauga we are tribeless we are leaderless so tactic ya gũthiĩ gwĩta mũndũ ũmwe mũikarie thĩ ũmũhe kĩrĩa ũramũhe ndangĩhota kũmĩtũmĩra rĩu magaikara thĩ makeyũria rĩu nĩ tactic ĩrĩkũ tũkũhota gũtũmĩra nĩgetha andũ aya tũhote kũmasuppress hau nĩho rĩu ũhoro wa terrorism ũreka atĩa ũraingĩrĩra na tũkera office ya ODPP gatiba gaitũ article 24 nĩ koragwo ikiuga interpret watho wagĩrĩire ku-interpret watho in such a way that ni watho ũcio nĩ ũkũhe hinya the personal liberties kana rights cia Mũkenya no wa interpret watho ũrĩa mara interpret watho nĩgetha rĩ ũhinyĩrĩrie article 37 ya andũ kumĩra kũrũrũngana au nĩ marathiĩ kĩgaro na watho and we have to call them out tondũ ũguo wakire uga rĩ nĩ marageria rĩu go target a whole generation na reke nĩ njugaga every time I go to the media ngauga atĩrĩrĩ rĩrĩa thirikari yoya ũndũ ũyũ ĩkageria kuonia andũ it is us against you matingĩhota tũmerema we are 50 million or there are few thousands of them ithuĩ twĩ 50 million matingĩcindana na ithuĩ ona mangĩũka na mĩcinga ĩigana atĩa so what I'm saying is this ni ati tutirorete handu hega okorwo ino niyo thirikari twinayo na ni turona irageria maundu mothe guthie mugaro na gatiba igathie ka influence ginya ma office maria maheto independence ta office ya ODPP ta office ya Inspector General by the way Inspector General ni akoragwo ahetwo gatiba independence ni office yo ni akoragwo ehetwo independence such that no yuge uyu niwe mundu tuguthitanga tugutwara thitangwe uyu ni mundu uria tugwika investigation kana hatiagirire gwikwo investigation diagirire kwirwo ni mundu ona CS Murkomen ona president dagirire kwira thigari ati oya mucinga urathe mundu fulani matire na power iyo gigatiba nona koguo ona tukimona TV ni makiuga andu marathwo maguru angi tukona maumirite makauga andu marathwo na moragwo matire na hinya ucio no riu thina uria twinaguo borithi itu ni ta matari maramenya uguo na aria maramatongoria ni ta matari maramenya uguo tondu matiagirirwo kuheo any kind of instruction ni mundu wowote so magirirwo gukorwo nao magaikara thi makarora bururi wao na andu a Kenya ta andu wao tondu me hau nigetha magitire ki magitire andu acio so uria ingiuga ni ati mawatho twinamo na gatiba twinako gatiba kega andu haria tuhititie kana haria tutari turaingira wega ni gukorwo na andu aria magiriire gukorwo ite-ini icio nigetha ma implement gatiba kau gatiba gaitu ni the best one of the best in the world no andu aria riu a ku implement au ni hoto gwaga kiria au ni hoto gwa kigera na maybe on that issue ya borithi kwaga uigĩrĩrĩki na kwaga gukorwo makimenya me independent na ha ni wega mundu gwitwo the Inspector General twinake he bata tumuririkanie ninjui ninjui ni arero no ko ndarerorera ri ni egukinyirio ndeto eno mbere yake haina mundu wetagwo engineer Koome Jafeth Koome no ririkana hindi madagitari marurunganite magitetia thirikari ni undu wa maundu megie interns aria matarihagwo Koome akiuga ni agutha marufuku ni aregana na maundu ma mirurungano na agituma thigari cia keithi cihure na cingate andu acio madagitari one of the people aria mahurirwo ri ni mundu uria wari Secretary General wa KMPDU ndagaria kumuririkana ritwa ni mathire magithitanga Koome na andu angi Koome athire akirwo the doctrine of command responsibility onoko tio wa guthire etago ndagaria kumuririkana the Secretary General akoragwo muithira mugu if I'm not wrong
airirwo ni agirirwo ena uigĩrĩrĩki his liability personal liability ni undu wa doctrine ya command responsibility amurihe garama ya milioni 4 uguo andu a borithi we wi hau kwambiriria kuri mundu ucio yetagwo inspector general ni mundu waragia kiria ruthiomi ruru rwitu ni wega aririkane ni akehera gite-ini kiu na kinya kaireherete uguo kurerwo ati rathai andu maguru ratha urage ni ari thitango cia command responsibility erwo we na nginya acio mararugia kanua makauga rathai aya mararurungana mundu akuhiriria borithi murathe umurage ni mari thitango na manyitikane na kindu gitagwo command responsibility kana personal responsibility na ugatahwo indo ciaku kinya iria watigeirwo ni thoguo koko he kindu mundu inheritite kwiragwo wa mathara arogotagia wa nyeki kanua kau uhetwo hinya ucio uhetwo uhuthire na uigĩrĩrĩki tondu aya uranyarira ni mari gukinyirira na tutokite hari wakiri Kunguri ningende gukuria tiriri na ni wega ni nduno wa gwetwo horo ucio ni tukoretwo tukiona hihi riria mutongoria akorwo akioya wabici akonekana ni arahuthika ringi gukira uyu uria ahuthikaga ukirigithania Nordin Haji niwe director wa NIS no niwe wari munene wa thitango wabici ya thitango cia muingi tungirigithania uria Renson Igonga uria arana ni wabici iyo na muthenya wa ira akiaria araugire atiriri tondu mierio yake ironekana kumana na mierio ya minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiuga maundu maya ni terrorism ni utoi na arauga atiriri aretetera arauga atiriri ithuĩ tutirafuata kiria mawatho kana direction kuma kuri mundu wothe kuma kuri executive the fact that ni turathingatithia kana ni tura implement maundu maya ti kuga ati tureka uria ki executive ireka na arakorirwo akionekana ta kwaria na githuri muno nginya arauga journalist utai wira wanyu mufatie ukorwo mukinform andu ya gufatia na ni magacoka makamuhoreria mitambo I don't know taruta twiri atiriri arariria na kiria muno yo wake as journalist ni kumenithia eroreri na citizens uria maundu matarie orio kana ararumirira ki executive kwaria na githuri muno ndiramenya kana hena utiganu uria we araruta wira wake uria we aroya command kuma kuri executive ukirigithania na Haji hena utiganu munene muno na ndreciria utiganu muno ri utiganu urarehwo ni mundu uria wi at the top exactly kwiragwo muthungu ugaga a nation takes the shape of its leader uko we na dictator hari iguru aya angi othe makoragwo na nikio rathio makoragwo merungu wake na makoma mari kuda gutume yake nikio rathio gakora director ya institution marariza at the same time anyway be that as nikiuria gyaku ni uhoro wigi andu a mara abuse office na uhoro wigi utiganu wa ku abuse that power ya prosecutorial na hena a very good example ya mundu ta Renson Igonga na undu uria nginya ndireyuria ni ati aroka akira journalist ruta wira wanyu hihi mundu uria uroka gukwira urute wira waku ri undu wa mbere ndari na no arika kuri handu murakinyite nginya mukahorerio mitambo mugukiruta wira atia muhoreirio mitambo so as ona nginyagirwo gukinyira mundu ucio ahoretie mitambo ambe amuthitange so uguo ndararuta wira wake undu ucio ungi ni ati ni ararumirira ni kunda ngutume kana arahuthirira instructions kuma kuri executive na the answer the right things are on the wall ungiura mundu ura make decision kana ura consent tondu watho uria tukugwete hothe policy directions cia prosecution thitango ciothe cia terrorism no nginya we aheane consent arathia kaheana andu aria othe moyagwo na kamera gutiri mundu turi turona igoti-ini riu tutura igoti-ini riu aria othe moyagwo na kamera aria mathia kuhura gucina indo cia andu none of them guns icio ciothe aria turona ri ni very young people andu ona nginya
mundu amwe nginya ona matiarĩ maandamano-inĩ tiga ona gũcina nĩ mũndũ utaumire gwake ona underaged amwe mararathĩrwo me nyũmba kwao makĩona TV yet the same Renson Igonga kinya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ gũtirĩ borithi mathitangĩirwo tiga rĩu Cleanzi ũrĩa woragire mwanake Boniface gutire borithi ũrĩa ahingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa kũraga Gen Z arĩa marũrũnganaga kĩrĩa Renson areka no ku exchange blame literally nĩ mũndũ ũtarahota kũruta wĩra wake and as a matter of fact he's one of the epitome ya collapse of independent offices in Kenya the mũndũ ũrĩa ũtongoretie igongona rĩu thutha wa president nĩ inspector general wa borithi na mũndũ ũretwo Renson Igonga na time yake nĩ rĩkinya tũmũikie nja wa office ĩyo na acoke mahingũrwo kĩndũ gĩtagwo thitango cia private malicious prosecution nĩ ũndũ ndũngĩkĩoya mũndũ ũgathiĩ ũkamũthitangania ta rĩu wano thitango imwe tũrandiru nacio nĩ atĩ mũndũ wa nduthi nĩ athire agĩfund terrorism mũndũ wa nduthi ona nginya atangĩona fear ya kuinuka you know the law does not allow you to be an idiot ndũngĩũka taruo mũthĩ ũnjĩre hĩndĩ ndĩrathiĩ na helicopter yakwa na ona nginya ndirĩ mwĩthikiri you know the law does not allow you to be an idiot so some of the things DPP mareka rĩ they are totally unreasonable na nĩ against the provisions of article 47 ĩrĩa yugaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna fair administrative action hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ megiĩ ũtungata wa administrative kũrĩ judicial na administrative hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata na kuo ũkorwo wĩ reasonable ndũgathiĩ ũchanji mwana ũtarĩ ũrahota kinya gũkuruma ũrathi kuga ĩhĩ arorire na ngari aramĩikia mũhuko aratengera nayo it doesn't even make sense thitango imwe tũrona nĩ no tucietire hyperbole yeah they can only happen even on aginya Chinese movies kana Nigerian movies they have not yet come up with such kind of scenes thank you muno makire nituguka harĩ wakiri kungo no mbere yo ri no wega ngoro giririkanie mũroreri wa Kameme TV na Kameme TV oro hamwe na Kameme FM Jumamothi mweri tariki 2 mweri wa kanana na Kameme FM oro hamwe na Kameme TV nĩ magakurehera mugithi utahana mugithi mwena wa Mwea na mugithi uyu ugakorwo haria Quiv Lounge mwena wa Mwea na nĩ ũgũkocemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wa Kigwa oro hamwe na DJ Karis 254 nĩo magakorwo mwena ũcio magĩtigĩrĩra atĩ mwago ũyũ nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire we uterigite kurigithia mugithi ri ugakorwo ukiyumiria mugithi uyu ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM ni muthenya wa Jumamothi tariki 2 mweri turorete wa August mwena wa Quiv Lounge kuria mwena wa Mwea ukireherwo ni mundu ugwitwo pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254 nigetha maundu magirire na njira njega muno makiria mwena ucio thengio muno no turathie na mbere gutaukwo horo wegie watho wa kuhurana na itoi bururi-ini ni thutha wa maria tukoretwo tukiona mundu gwitwo mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga kienda kuhingurira thitango aria makuruhanirio na mirurungano ria tukoretwo tukiona ya Sabasaba ya hau kabere ya mweri wa June tariki 25 iria yakorirwo gukionekana uthukangia wa indo kuria twakorirwo tukiona bunge igitharikirwo ririkana ona mirurungano ya muthenya wa mwaka uyu ni twakorirwo tukiona uhoro wigie igoti ria mwena wa Kikuyu rigitharikirwo na gucinwo maya mothe nimo turathie na mbere kumurika ningende kuigwa mawoni maku megie ni ndiramenya wakiri kiroko ni agweta uhoro ucio wigie comparison ya Nordin Haji na Igonga ndiramenya kuringana nawe ni urona ta hena utiganu munene utiganu weho na gwiciria wakiri ni agutha haria hariho tondu oguo uga
utiganu ni mundu uria wi hari iguru. Nurdin Haji wahota gukorwo na tokorwo ndari mundu mwega uguo. No uria wi hari iguru ndamuheaga pressure a deal na protesters. Uria uyu wi haha arahe pressure, you know, UDPP a deal na protesters. Riu ri gwiciria na at the end of the day also ni kuringana pia na uhoro wa patriotism na umundu. At the end of the day mundu uyu ena umundu. Riu kunyita ciana ucitware magotine ma kudeal na terrorist. Ucio mundu to ucio ni ndamurora ndari na umundu first of all. Wakiri ni agukwira tondu tukoretwo nake tugitetera demonstrators acio ni turathie tugakora ginya ciana cia miaka 16 miaka 15 cinyitetwo cigeikio korokoro hamwe na adults, which is actually against the law. Na ni magirire kumenya na ukona ginya ODPP ni mathiete na mbere list-ini ya andu acio marachanjwo. Hakandikwo ritwo na hakandikwo ginya miaka ya mwana ucio, mwana wa miaka 16 no bado ni aratwarwo igoti-ini guthitangwo hamwe na andu aria makinyitie miaka 18 na guthie na iguru, which is against the law and it's against the constitution and against the Children's Act. Na ni maundu moe tondu aria mako office icio cia ODPP ni wana sheria, ni mawakiri ta ithui. So gitumi gia gwika uguo na ni moe watho ri ni mawakiri uguo wauga ri ni kiriko na ni mawatho very obvious. No menya ti undu muhithirire ni undu obvious. Ni gwitegera riu gutumirwo uguo niguo ni ingiuga metikirite gutumirwo na makariganirwo ati hinya menaguo gi gatiba ati mena independence. Riu kiuria kimwe ngurie Mumbi, okay, sawa igoti niragicinirwo Gikuyu na gutire mundu urareganirira acinirwo nituroni ndiracinirwo niki giki kira tuma matigathitange andu aya na arson. Na arson in warora thini wa penal code ina penalty ya arson ni iguru ginya gukira ya terrorism. Arson penalty ya arson no ho ginya maisha. No horo wa terrorism okoro mundu ndakwite the maximum you can get is 30 years. Niki giki kiratuma mama sukume guko gwa terrorism matimatware arson. Mama thitange na mathitango ma arson because riu warora maundu ta macio ukona ni there's a certain image marageria gwikate kurehe ya Gen Zs. Nona magerie riu kumonania ta terrorist nigetha ginya riu aciari na generation in issue ingi citigere kumanyita baru tondu ni monete to Gen Z tu ginya generation ici ingi ni cianjitie kunyita Gen Z ki baru mathie na mbere na kuruira ki na kuruira bururi na njoke njuge yo tondu ni wega kugweta kaundu gaka Mumbi. You know maundu mangi mugika ta andu aria me thirikari-ini ni mwagirire kwamba gwiciria muno na mwicirie fiu. Riu ni mwahota kuona riu uhoro uyu wa terrorism na gufandika Gen Z ta terrorist ati niguo guteithia gusuppress uprising ya Gen Zs. No wewe yuri atiriri for example uchumi witũ wa Kenya ni tutegemeaga muno no uhoro wa tourism. Ni kuona president agiukira akauga ati ni arenda you know investors anaja moke ma invest Kenya. We yuri atiriri Mumbi, we weta tourist way for example in the United States no korogwo ugete for example ni guka Easter Kenya thie Masai Mara arafu December thie Mombasa. Wajia kuona news-ini ati hena terrorist igana rimo matwarirwo igoti-ini kahua hena angithie 200 hena angi 300 we weta tourist ni ukwenda guka bururi ucio. So ithuĩ ni ithuĩ turamenya niki kirathie na mbere na watho uyu uria uratumirwo uru no tourist ucio wi kuu ndoi uguo. Nona riu muga paint bururi na bishege joru muno internationally such that ginya investors anaja ni makuigwa uritu muno guka ku invest guku tondu marayuria atiriri Kenya ino kai na terrorist aigi atia tondu warora charge sheet icio Mumbi urara charge sheet imwe na andu ta 50 egi na andu 60 egi na andu 25 ukarigwo Kenya ino kai ma terrorist guku kai othe ma terrorist othe athi ngima mokire Kenya. Riu wita mundu wa ku invest or international investor or even a tourist ni ugwiciria ati ni ukwenda guka bururi to cio invest kundu ta kou. So marathukiria Kenya ritwa na
meta thirikari maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo nĩ maramenya. These are basic things. No tuke harĩ wakiri ukorwo ukiwe in on uguo auga. Ndiramenya kana thirikari nĩ koragwo ĩgĩciria ũhoro wa maũndũ mamwe yauga tondu ũhoro ũyũ wa terrorism ona inyuĩ mũthomete ũhoro wĩgiĩ watho. You know what constitutes of ũtoi kana terrorism. Yes. No ona inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũigua terrorism kana ũtoi mũkuruhanagia na kĩ? Al-Shabaab, Al-Qaeda na ngurubu ici ingĩ. ISIS na the I mean, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waigua terrorism ona tũtirĩ gangs iria iatakaga kana ikundi ici cia wĩkinaĩ iria ikoragwo ikiagagia mũingĩ. Tũrĩigua ta mwena wa Naikuru nĩguo gwĩ gĩkundi gĩkoragwo kũu, tuonaga ikundi ona nginya gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩanagagia mũingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩakinya gwĩtwo ta terrorist. Koguo strategy ya thirikari ĩno rĩ, is it that they don't listen, matire na kiria njega thĩinĩ wa ground? Hena ũhoro wĩgiĩ strategy ĩrĩa marahuthira gũkinyanĩria maũndũ ona angĩkorwo nĩ gũkinyanĩria kana kũgeria kũhorahoria ũrĩa ũteti wakĩrĩirie rĩ. Hena ũhoro ũraiga ũrekĩra ũcuke njĩra ciao cia gũkinyanĩria maũndũ. Na to ĩyo tu, I agree, nĩ ndetĩkanĩria nawe. Twĩna thirikari iratũma nginya twĩyũrie kana arĩa mekũu, especially the president, is he in his right mental status? Nĩ ndorio ũguo nĩkĩ? Last year, mwaka-inĩ wa 2024, immediately after protest cia Gen Z, president yũkire akĩta arĩa marũrũngana akiuga terrorists, treasoners, criminals. The following day agĩcoka akiuga nĩ ndamũigua na ndeheria finance bill ĩyo. Within a span of less than 24 hours. Yes. The same person. This same person ena minister oka kuga hatutashirikiana na askari mwenye ataingia kwa shida. We will not cooperate. Na ukiona mtu akikaribia police station mpige risasi. Haya, agacoka a few days later akarekereria police guideline ya use of firearm. Which is contrary. President wokete agatwirira gasi ikwendio ngasiringi 600. Acakiwa hiti gasi tutimotongi ne gasi. To date nothing of such has happened. There is also a problem. Now one of the grounds here president kuhera gitini is his mental state. Twina president utari na kindu kiretwo coherence. Ũngĩrora mũndũ ta Moi in his tenure ya miaka 24 na tukĩmũcukagira uteti wa kũigio terwo. Ai na kindu gitagwo Nyayo philosophy yuga peace, love and unity. Nĩ okaga tuhe kindu to maziwa ya Nyayo. This president umuthi ukakuga tutanunua mashini ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku. Kenyans twina thina wa safasi. Hetu undu tureyuria. There is a huge issue as regards andu aria me utongori-inĩ witũ tũmbĩtie na president. Na nikio nginya aroka akauga am I mad, which tutire twagĩa na president uroria kiuria kiu. It means it's a serious question. Irabatara nginya president ku address media orie am I mad, which I doubt. Maybe it is high time one of these MPs in parliament guthondekwo committee thuthurie. And it is not bad. It is not bad tondu adu kurwara ti thina wa mundu kiumbe. It can befall anyone, including the president. No tukinyite handu we have a government itari na coherence. Ndungiuga taru mohoro wigi empowerment programs ici irekwo ni uronire andu magika makiuga twaheo 2,000 turi andu anga 30. Uguo kila mundu ekurigia na ciringi 64 muhuko wa empower ate na ciringi 64 niki ukugura na kiu. And ugacoka rigwo ni budget iriku ya thirikari irafandi nyamuno ya empowerment ukinyanĩria uhoro wĩgiĩ wa tukerwo muthe SHA nĩ iraruta wĩra ati twahuthira bilioni 100 kumituma ati gutire mundu thibitari gathi gwitia claim kuma kuri SHA ta NHIF. Fictitious claim. A few months down the line watuika hii kwina thibitari ta 100. So in essence we are in a situation where thirikari ino
ira specialize na kindu gitagwo gaslighting. They are questioning the reality. So it's a huge challenge tondu iregete nginya kuigua generations iri agirwo ko in power. Andu aya nini yerereire maundu mega ikimera maisha manyu ni mekwagira tukumuthondekera mabara. That to an extent, now this is very important, tukinyete handu to an extent tura securitize income ito ya revenue. That is to say, ni tore ungethi ukomiti pay slip yaku uge mbeca iria ukaharengaga mucara ucio wambe uheo mbeca ici in advance. Uguo twa commit generation nyingi irioka in future miaka ingi 15 20 ati gutigako kwina revenue tondu ciothe ni twoire na tukihuthira mwaka-ini wa 2025. So ni kaundu kariku gaka so important gatuma tuohithie generation igoka in future. In essence ukiuria ki is very important na ni wega nginya turore are these people really sane. Othe twambiriirie na mutongoria wa bururi na minister ake acio othe aria maroka be aria iango moka gutwira theno yakwa ni a million anga cigana against a population that is impoverished. I don't know, I'm also left wondering magacoka maoka kuga ehe ungirora nginya consistency igi policy ciao. There is a huge gap. There is a huge gap. Tukoya borithi tugatwara borithi ngiri imwe Haiti. Yet guku Kenya ratio ya mu borithi against mu Kenya it is way below the recommended worldwide status. It's true. Yeah. Thegio muno ntuke hari wa Kirikungu ni ndu wa mathaa hihi ni tungienda gukorwo tukimenya atiriri na tugitaukwo tungithie uguo turathiire na gukinya ate thirikari ino ni ahuthira tondu what happens is mutongoria angiona tuge aria meguka tiramenya horo wa second term ani tuge atongoria aria meguka miaka igana ona uguo yukite ri mekuona i mutongoria uyu ndahotire go twist watho in his favor. Tuge maundu maya ni makinyanira na ni gwathi uguo guguthie tutiramenya matua ma igoti megukorwo mari mariko no implications kana macungiririo na oro hamwe na mogwati megukorwo mari mariko gikorwo thirikari ino ni guthie na mbere kuhuthira mawatho maya na njira iria itagiriire kwa muhiano watho uyu wa terrorism kuri protesters bururi wa Kenya gukorwo utari atia riu ni ugwati munene tondu oguo auga ri he kindu gitagwo precedence na tungitikira thirikari ino ya William Ruto set precedence ati no utumire watho uyu kuhotomia andu maraumira gwitetera na andu maraumira ku exercise rights yao cia gikatiba and article 37 ni tugukorwo tuhititie especially ithuĩ mawakiri. True. Ni tugukorwo tuhititie and that is the reason why tuthiete nginya high court twina petitions high court turenda igoti riuke ritwire atiriri watho uyu ri ni ubataire gutumika in such instances tondu riu high court ni ikihetwo hinya wa gikatiba ku interpret mawatho igitwire tondu ithuĩ turauga watho ucio ndwagĩrĩire gutumika in such a way. So igoti riuke ritwire kana ni kwagĩrĩire kana gutiagĩrĩire. So nguga responsibility bado irio gwitu ithuĩ a Kenya nona tondu uguo wakiri augire haha gatiba nigakao kaugite all sovereign power belongs to the people. Koguo ni ithuĩ turugame na turegane na maundu maya turegane na uhoro wa ciana citu gwitwo terrorists na turegane na dictatorship uyu uroka na uroka in a way that is systematic gutumira offices cia gikatiba iria cihetwo independence. Na njugi undu uyu tondu ni wega tukiuge na tuge the weakest link hari thirikari ino yaingirire 2022 ni parliament. Na ndirauga uguo niki nduga tondu parliament niyo ikoragwo hetwo hinya wa ku oversight thirikari nene. No riu ni ndiu niki gyathire na mbere ndiu kana ni kugorwo magurirwo such that tataririe tiriri gutinie hanini ugithiaga na mbere na point iyo meaning mawatho maya mathondekagirwo bunge-ini so
bunge nä rona maya mothe magithie na mbere nä rona atä rä rä watho å yå wa potarä Ndũratũmĩka wega. å rä a kwagä rä ire and it's silent nä makinya marä kå bunge kwa ihinda rä rä angä korwo nä bunge ä na wå igä rä ki na bunge objective na bunge ä rarongoreria mabataro ma må Kenya ä batiä gå korwo ä tacå tie nginyagia na rä u. First of all, he statement ĩrarutirwo nĩ office ya ODPP acirithania na maraugire marũi-inĩ macio nĩ maiguĩte a Kenya makĩnegena mũno tondũ wa ũrĩa watho ũyũ wa Potter ũratũmĩrwo ũru. Rĩu makiuma magĩũka makĩruta statement kũgeria kũ justify makiuga ona Chief Justice rĩrĩa yarĩ Gĩkũyũ rĩ nĩaugire that was an act of terrorism. So makageria kũ justify ũrĩa mareka na ũrĩa Chief Justice augire. Nona no rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ inyuĩ mwĩta office ya ODPP rĩ nĩ mũhetwo independence na mutiagĩrĩrwo kũheo instruction nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mutiagĩrĩrwo kũheo instruction kuma gwĩ Chief Justice, mutiagĩrĩrwo kũheo instruction kuma kwĩ president. Mũroka gũtwĩra tondũ atĩ Chief Justice nĩaugire atĩ nĩkĩo rĩu mũreka nĩkĩ. So that goes to show you ũrĩa mũratwĩra nĩ atĩ inyuĩ nĩ mũroya instructions from a certain corner, from a certain quarter. Uguo nĩguo mũrageria gũtwĩra. Na Chief Justice aracoka araruta statement yake arauga aca niĩ ndiugĩte mũtũmĩre watho ũcio ũguo. So ngĩũka rĩu harĩ kĩũria gĩaku bunge nĩ yagĩrĩire tondũ andũ nĩ manegenire, andũ nĩ marona he maũndũ matarathiĩ na wega, mena hinya wa gwĩta ODPP ũcio oke bunge explainire bunge nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tuonete ũndũ ũcio ũgĩkĩka ndũrekĩka nĩkĩ tondũ twĩna bunge ĩmwe very very weak. I think it will go down in history as the weakest parliament that we've ever had. Tondũ a Kenya marakaya magakaya kuma 2022 andũ aya no gũkira makiraga magoka rĩu gũgeria gũtũhinga maitho na tũnyamũ tũretwo empowerment gũtũhe ciringi 64 o mũndũ ũkarigwo rĩu ici 64 cigũtwarwo nako ũkeyũria atĩrĩrĩ Mobi nĩ warehe empowerment nĩ mauga nĩ mwaheana ndiũ mamirioni maigana aya CS wa treasury agoka akauga gĩthomo rĩ tũtihota kũheana capitation, free secondary education tũtihota, help nao magoka makauga tũtirĩ na mbia ici mũrananga na ndiũ empowerment rĩ mũticitware kũu ciambe cirehere gĩthomo ciana citũ ciambe cithome. Ũngĩũria mũndũ wothe ona andũ arĩa mathiaga arĩa makuagwo nĩ mbathi tondũ nĩ tũĩ nĩ gũkuo makuagwo na mabathi magatwarwo empowerment icio ũmorie ũmũthĩ ũyũ we ukwenda ngwe ciringi 64 ici kana mamirioni macio matwarwo gĩthomo-inĩ ciana cianyu cithome magũkwĩra tũkwenda ciana citũ cithome because every parent endaga a bright future and a good future harĩ ciana ciao. So ũrĩa twarora maũndũ maya mothe thirikari ĩno ĩreka they are just confused. They are very very confused. Maũndũ mangĩ nginya very basic ona ũtagĩrĩire gũkorwo nĩ ũthiĩte thukuru ona ũtarĩ waingĩra kĩrathi he maũndũ mangĩ ũrerorera ũũ ũkona maha hatiagĩrĩire gũkorwo hagĩthiĩ na njuge ũũ point ĩngĩ na ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda ĩkinyĩre Gen Zs tondũ nĩo rĩu makĩrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa kũrũĩra good governance na wĩigĩrĩrĩki wa thirikari. Ndĩmere ũũ matigakue ngoro tondũ all the freedom fighters makihurana na oppressors mametaga terrorist. Thirikari ya William Ruto tiyo ya mbere gwĩta freedom fighters terrorist. Mau makihurana na mũthũngũ etaga mau terrorist. Nelson Mandela ũrĩa ũkoragwo we celebrated nĩ andũ othe thĩ ng'ima nginya athũngũ enyewe athũngũ acio South Africa mamwĩtaga mũtongoria wa gĩkundi gĩa terrorist mena kĩama gĩake kĩa ANC. Kizza Besigye thaa ici Uganda president wa kũna thirikari ya kwĩramwĩta ĩramwĩta terrorist. So ũrĩa ngũmwĩra it's nĩ kamũbango gabangagwo nĩ oppressor kũgeria gũthũkia rĩtwa
ria andu aria marona andu aya ni threat na ni maretia uigiriki so they should not give up tondu ni maretwo terrorists. Wakiri Kiroko ni undu wa mathari ningienda ukorwo gitariria ngikorwo watho-ini uyu ri niguo gutigirira ati ndunahuthika na njira iria tagirire ni thirikari ino ni thirikari iria ciguka bunge nekirite no hihi kuringana nawe ri ni mogaruruku mariku ungiendekithia watho-ini ino guthinga loopholes icio cio kwa ihinda riri? Thank you. Mubi issue iria twinayo ri thaici na this is the biggest challenge twinayo as a country. Tutire na problem ya watho. Watho is it's very ne fully ne adequate kuhota ni wiganite kuhota guthingatia uigiririki hari maofici maria andu a tukiheaga ite icio mahote gutungatira muingi. Problem iria twinayo ni ati aria tuigite ku matire na uigiririki na kihumo kia maundu mothe ni haria twahomirie gicunji kimwe gia gatiba gitagwo chapter 6 ati umuthi na ndirauga uguo nginya nge challenge Kenyans ona ithuĩ tutire andu ega mundu anginyitwo ena ihitia tugaga tunataka huyo mwizi wetu tumwachirie wanengere muici wira wa guthie kuramata indo ciaku agathie agakuia tari one of the issues twina cio ri mwaka-ini muhetuku last year December president ni athire ake nominate heads of parastatals amongst them ni mundu uthitangitwo na uthitangitwo na thitango cia ungumania wa through procurement act ku violate procurement act thaici no uikarire giti kia head of procurement the procurement regulatory authority niwe chairperson gwiciria ni muguthi murore nu urenda gutwira wanengere hitie thie karithie mburi ciaku ucoke uge mburi ciaku ni iranyiha no problem iria iho ni uria wi hari iguru mundu no ko mutongoria uria wari ho mbere yake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agwetete kuga mundu ti mwega no ithu tukiuga hata kama ni mwizi acha tunataka huyo mwizi. The problem iria twageire ni ati chapter 6 ni athire kihinyiririo muno tukireka bunge mathie matuhe nengere watho utangihota gwikira makari ma chapter 6 tondu ni maramenya meno cuke nguo ciao ni ngacu gutire mundu ina nguo itari na ucuke wa gukorwa atari atuika involved na corruption. Rigio mundu ucio ingira hau handu ha gubuata watho uria Kenyans mathondekete kinya gatiba yao kiria areka ni kuhotomithia tari ungithikiriria president yake ari arauga ati aciari wira ciana cianyu itigacoe kururungana. President arenda kuamend gatiba kwina section 37 article 37 irauga mundu othe na hinya wa kururungana. The basic structure ya gatiba itu is based on John Locke's philosophy. No tukage na president akauga reka indi muhinyiririe na aciari muririkane borithi icio cithondekete ku deal na magaidi. Kwa hivyo ukikosa ku deal na mtoto wako it's even diabolical. It's diabolical. Point yakwa ni riri issue iria twinayo it's not kwa mendo watho ni ku ensure mundu uria twahe wira wa guthingatia watho ucio ri ni mundu wina uigiririki. Twambiririe na president tondu uria iho ndai na uigiririki aroka nginya gutwira mwana waku manja gutetia thirikari ri ucio twamutigira borithi tumwikirite hau orage ciana. Mahinda matire mwena witu no ningienda 30 seconds kigukia mwisho kigie ndereti no yothe tukirikiriria. Well tukirikia Mubi reke nyambe ngeithia andu a gwitu Ruiru ndimere turi okuona no turatetera ihoto tondu ona ku Ruiru kwina Gen Zs actually oko no ririkane mwanake ugwitwo Kawanjiru arekio ni igoti ria Ruiru okire kugirwo kuu ni thigari cia ATPU oko no muririkane gicanjama kiu rithathi cikirathukagio kuu na twari kuu ona no bahathi tutarire rithathi icio cia maguru toko ndingiahota guka studio muthi riu ri gikiugio
njĩra ĩrĩa office ya ODPP iragera gacĩra kau ti kega na nĩ makwenda memenyerere mũno tondũ at the end of the day weka kĩndũ gĩtagwo abuse of office na through that abuse of office o commit some criminal offenses umenye criminal offenses itikoragwo na limitation ona tita cira wa civil ati nĩ ukoragwo hetwo mĩaka fulani ati after those years ndũngĩhota gũtwara cira ũcio igoti-inĩ mamenyere ona mauma maofici-inĩ macio no magĩrwo nĩ Akenya na macirithio so they need to be very careful na mamenye gatiba nĩko kagaidaga bũrũri ũyũ ti president ti vice president ti CS ti o gatiba nĩko gatũgaidaga mahinda macio ma ati president niwe wari maũndũ mothe nĩ mahĩtũkire now we have a constitution na constitution niyo yagĩrĩire gũtũgaida na nĩkĩo ũratuona ona tũgĩũka studio turoka tukaria tutarĩ na guoya tondũ wa gatiba gaka twahĩtũkirie so memenyerere mũno tondũ kaida nĩ gagũkinya onao marie plea icio mararĩithania kũu. Aya thengio mũno wakiri Patrick Kung'o. Wakiri Kiroko Ndegwa 30 seconds ndũgakirie ma 30 seconds igũthikĩria njĩre andũ a Kenya na especially tuhete ite ici cia gũthingatia matungata wa mũingĩ that matikahenererio nĩ cama wa hinya ũcio ngũmera na gĩthũngũ power is a prostitute ndĩkona royalty kũrĩ mũndũ wothe kũrĩ hĩndĩ nayo gakinya acio ũranyarira maikarĩre ite icio ũngĩenda magagũtiriti atĩa. That's all. Thank you muno makiria Kiroko Ndegwa Patrick Kung'o, asanteni sana gukorwo hamwe na ithuĩ na gũteithĩrĩria eroreri aitũ makorwo magĩtaũkwo watho ũyũ wa kũhũrana na itoi rĩrĩ maya mothe maragĩthiĩ na mbere ithuĩ no kwĩrorera maria mothe megũkorwo makĩyumĩria makinya maria wabici ya thitango cia mũingĩ ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia thikũ igũka na of course matua ma igoti. Asanteni sana inyuothe mwakorwo mũgĩtũcagũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu mwena wa Facebook mwena wa X tugacokia ngatho mũno makiria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ. Masikoi asante sana. Pius Samuel Mushiri Waweru wa keyboard, Jerry wa Kahiga asante sana, good morning. Ugagithie Kung'o, wakiri Kung'o asante sana. Jerry wa Kahiga kaire tugakoragwo na uge muno kuria mwena wa Nyandarua. Jamba yo ni jamba Mugi wa Karau Nancy asanteni sana inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ Pastor Timothy Gacau. Thengiũ muno makiria. Tugacemania o rĩngĩ wona muthenya wa Friday kiumia gĩũkĩte mathaa o ta maya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 nigetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũgĩtaũkwo maũndũ matiganĩte gĩmainie na watho ũtongoria wa bũrũri mau mothe. Asanteni sana handũ-inĩ ha arĩa othe manyitĩte mĩo othe gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tindia Ithayo rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo.